for joining us. Mutambo uyu uri na uhoti wa gukua ndumiriri ya murwaru no ruguritio ni ngwataniro ya kiama kia arigitani a thibitari cia andu kiumbe matura-ini niyo RUFA unyitaniri-ini na ministry ya ugima wa mwiri. Kuringana na ngwataniro ino, murwaru ndarabatara kwandikithia ndumiriri weru thibitari-ini iria arekinyia, kuona arigitani mari na uhoti wa gutaukwo makiria ndumiriri yake kuhitukira mutambo uyu. Andu matige kwa insurance o riria marwara metereire mundu amenya ati riu ni anyitwo ni murimu na ni ekwenda guthii guthondekwo ni arihaga 1,500 nigetha athondekwo thutha wa mieri iri. Koguo unyitaniri witu nigetha mamenye uria turutaga wira na mahote kwira andu miekire iri kuo uria mangihota guthondekwo mirimu yothe ire ingioneka. Koguo ni undu wa bata hari ithuĩ. Kumana noguo murwaru no ahote kurigitirwo thibitari-ini o yothe, na kuringana na muikariri giti kiama-ini giki John Gichenga, arwaru aria mehagirwo mari micii-ini no mekinyie thibitari iria iri hakuhi nao na mamukire motungata ma naihenya. Ni undu wa biometric systems iria turekirire ri ni twagire twicirie uria mundu angithondekerwo o haria ari na marihi maria turihaga tondu andu meyandikithagia thibitari tukauga muguthie kuu nicio marihagwo nacio ri turihe andu kuringana na uria thibitari irathondeka andu, tondu kuri thibitari ciandikithagia andu aingi magacoka matiheanage urigitani, andu makarigia guthie thibitari iria ciina urigitani mwega. Riu nuona riu andu makarihwo mbeca na matiraruta wira, na andu angi ni marathondeka andu na matirarihwo. Koguo system iria igwikirwo ni ya gwikira waragania. Hamwe noguo kiama giki ni kiuritie thirikari hamwe na ministry kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri niguo gutigirira mukenya wothe ari na uhoti wa kumamukira na njira ya raithi. Niguo andu othe birira cia capitation korwo no ciongero hanini niguo tuhote gukaba mundu wothe uroka thibitari. Ona mundu wothe uroka thibitari capitation ndio yahetwo ni kuhota kumukaba either ina cukari kana pressure. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Things that need to change.